Kigina kia Hustler Fund ni mwe ya tabarĩra cia mwanya mũno thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza kuona kĩarongoreirio kũnyitĩrĩra Kenya gĩkĩro gĩa thĩ kwamũkĩra ngombo na njĩra hũthũ. Ũndũ ũmwe na ya raithi no ĩndĩ kwaga kwa ũigĩrĩrĩku harĩ ũramati wa kĩgĩna gĩkĩ gũkoretwo kũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũkinyanĩria wa kĩoneki gĩkĩ kũrĩ Akenya. Nĩ ũrĩrĩ kũhithũkĩte atĩ makĩria ma ciringi bilioni 12 cia kĩgĩna gĩkĩ itiũĩkaine kũrĩa ithiĩte thutha wa kũrekererio nĩ ministry ya kĩgĩna nĩguo kũgacĩrithia ũheani wa ngombo ici kũrĩ Akenya. 1.4 billion and Kenyans are paid, and this fund has also touched almost 22.8 million Kenyans are borrowed. So it's an impactful fund. If the CEO has confirmed they have already received 14B from Treasury, from Exchequer, and only 1.4 is reforfeit, you can mathematically say of 12 billion is already lost. But the money is borrowed, it is in people's hands, and some of these are your constituencies. What I've done so far is I'm putting up a collection strategy to collect that money from the people, the Kenyans. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna gĩkĩ Henry Tanui, ministry ya kĩgĩna ĩrĩkĩtie kũrekereria mũigana wa ciringi bilioni 14 kũrĩ kĩgĩna gĩkĩ. No ĩndĩ ciringi bilioni 1.4 no cikoretwo igĩthiũrũrũka mũtambo-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte ambunge na ciũria nyingĩ ciĩgiĩ kũrĩa kĩgĩna kĩu kĩngĩ gĩthiĩte. There are no people who were given that money. That money was given to fictitious accounts, and there is nobody behind it. That money was pilfered, ilienda tu mali ilienda. Ona thengia wa Tanui yahinyĩrĩirie gũtirĩ kĩgĩna kĩa mũingĩ rungu rwa Hustler Fund kĩũrĩte. No ĩndĩ athing'ĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ĩno gũtemania rekondi cia kuonania ũndũ ũyũ no aremwo. Gũkũ kamĩtĩ ĩno ĩkinyanĩirie kũmũhamũrithia na kũmwatha agacokana rekondi icio ciothe hĩndĩ ya gĩikaro kĩu kĩngĩ gĩũkĩte. I want to assure members that no money has been lost. The money was borrowed by Kenyans. Some Kenyans have not paid. They have the money. We have won the records. Strictly 7 days. You provide all the documents you have asked for. You answer all the queries. Whether satisfactory or not, it's upon the committee and the Auditor General to decide whether your queries have been answered. Maya nĩ ũrĩrĩ minister wa kĩgĩna John Mbadi athingatĩte bunge ya bũrũri kũhĩtũkia watho wa gũtua mahĩtia mũtugo wa makambuni na honge cia thirikari kũrengaga mĩcara ya aruti a wĩra na igacoka kwaga gũtũma mbeca icio kũrĩ honge iria ciagĩrĩire ta SHA, NSSF na kana ngombo cia mabengi. We have put in our report to criminalize non-remittance, and it is before the Senate. We would advise that the Parliament make amendments to the law to criminalize those who deduct and don't remit. Mbadi augĩte mũtugo ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie kũharagana nginya gwa tabarĩra itiganĩte cia ũngania wa kĩgĩna kĩa ũkũrũ-inĩ. Kuona ikoretwo itekwamũkĩra kĩgĩna gĩkĩ ona thengia wa gũkorwo makĩrĩha aruti a wĩra arĩa matigire wĩra. An employee exiting employment should at least replace 70% of their last income. That is when you can live in dignity when you retire. But most of our schemes have not been able to realize that, including Parliament. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura Wagunya. Na rĩu kambĩini cia ithurano nini iria itanyĩtwo gũtabanio tarĩki 27 mweri ũyũ na ithiĩte na mbere kũnyitithio mwaki mĩena ya thirikari na mũng'ethanĩro igĩthima na icoka makĩria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North kũrĩa mĩena yerĩ yambĩrĩirie kambĩini cia nyũmba kwa nyũmba. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua agĩtongoria gĩkundi kĩmwe kĩa mũng'ethanĩro mwena wa Mbeere North, nake Kalonzo Musyoka auma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Magarini. Rĩrĩ nake mũnini wa President Professor Kithure Kindiki abete hema gũtharia gĩuthi kĩa Rigathĩ mwena wa Mbeere North. Na kila mtu tuwasalimie. Muthenya wa gatatu kirumanĩrĩrio mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ athiĩte na mbere na kwamba hema gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North kũmathĩra kura mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa DP Newton Karish. Kabisa. Kambĩini ya Rigathĩ yambĩrĩirie kĩroko gĩa tene akĩingĩra mũciĩ kwa mũciĩ gũcemania na aikia a kura na kumathikĩrĩria. Hodi. Karibu kabisa.
thutha wa kuhungura mĩciĩ Rigathi na atongoria runake maitĩka mĩthabara-inĩ gũtuĩkania itũri itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩu kuha mũingĩ ũkeyumĩria kwa wĩingĩ gũthura Karish ũrĩa nĩwe ũranyitwo mbaru nĩ mwaho wa mũng'ethanĩro. Si mimi nilitangazia nyinyi tumefungua hoteli ya Kasongo na Soprano na Ruko na Karinda na Mudhende, alafu hoteli si tumefunga sasa. Sasa tulisema ndovu hawezi zikwa na nini na pembe, ingolewe pembe alafu izikwe. Sasa pesa ya Kasongo watu wamekula, Kasongo amenyolewa. Kasongo anyolewa sinyolewe? Kasongo anyolewa sinyolewe? Nĩ athiĩte na mbere kuuga gĩthurano kĩu kĩrĩ na ũritũ mũnene harĩ mwerekera wa ũteti wa bũrũri mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Unajua hii Kasongo nikishindana na yeye nitamkimbisha kama baisikeli ya kuibiwa. Lakini mimi nataka tufanye rihaso ya kufukuza Karinda na kufukuza Kasongo ni huyu kuchagua huyu Karisi. Si ndio? Karisi anatosha atoshi? Ameiva hajaiva? Aingie asiingie? Haki yenu ya kumchagua kiongozi wenu, mjumbe wenu, si eti ni rais ameipeana. Hiyo ni haki yako, lazima ulinde haki yako, na tunataka tuambie Kasongo, wewe hata ukipanda mlima kule juu, hata upande muti, tutakata hiyo mtu utakuangusha chini. Ama namna gani? Maya magithiaga na mbere munini wa President Professor Kithure Kindiki ũrĩa ũratongoria kambĩini cia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa UDA Leonard Muthende nĩ arutĩte mũkana kũrĩ atongoria a mũng'ethanĩro arĩa augĩte nĩ maracogera mũingĩ wa mwena ũcio na thirikari nĩ ĩharĩrĩirie kũng'ethanĩra nao. Saa hii kwa sababu kuna by election wanakuja na kimbelembele hapa, wanakuja na matusi hapa, kutusi viongozi wa hapa Embu na Mbere hapa, wanakuja hapa kupiga wananchi. Hatutakubali kwa sababu kura haiwezi kuleta uadui baadhi ya wananchi ambao wameishi miaka mingi kama ndugu na dada. Na kuo kaunti-inĩ ya Kilifi, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ atongoririe mwahũngĩ wa atongoria a mũng'ethanĩro kũhoera kura mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Magarini na tigiti wa DCP Stanley Karisa Kenga. Harĩ ithurano nini 24 iria itanyĩtwo gũtabanio tarĩki 27 mweri ũguothe bũrũri-inĩ, ithurano cia ũmbunge cia Mbeere North na Malava kaunti-inĩ ya Kakamega nĩcio cirĩ na ũrugarĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ, kuona maumĩrĩra macio marĩ na ũhoti wa kũruta mwerekera wa ũteti wa bũrũri hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Bũrũri wa Kenya ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũhagũka angĩkorwo thirikari ndĩgũcenjia ũrĩa koretwo ĩgĩtwarithia maũndũ na mbere. Ũyũ nĩ uge wa ngwatanĩro ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK. Ngwatanĩro ĩno ĩkiuga atĩ mathirĩ ma bũrũri mathiĩte na mbere na kuongerereka na Akenya no makorwo na ũritũ wa kũng'ethanĩra na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Kimani wa Ngũnjiri ena riboti ĩno makĩria. Nĩ thikũ ĩmwe tu mbere ya President William Ruto ekinyĩtio cikaro-inĩ cia mbunge kũheana ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũthiro. Na rĩu ngwatanĩro ya makanitha NCCK nĩ ĩheanĩte mũrũgamo wayo wĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũhana. Atongoria a ngwatanĩro ĩno makiuga atĩ bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũhagũka angĩkorwo gũtikũgĩa na mogarũrũku ma ũrĩa thirikari ĩratwarithia maũndũ na mbere. Kanitha ũkoretwo wĩ mũrũgamo-inĩ wa mbere kuma kĩambĩrĩria gũkorwo ũkĩhũranĩra ũma na kĩhoto na ũigĩrĩrĩki kũrĩ andũ arĩa othe makoragwo magĩtongoria thirikari nĩgetha tũgĩe kana tũhote kuonokia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ihinda-inĩ oro rĩu atongoria ya makanitha nĩ morĩtie mũthũrimi wa mathabu ma thirikari gũthũrima mathirĩ marĩa bũrũri ũrĩ namo na kũiga kĩng'ang'a-inĩ riboti ĩyo nĩguo mũingĩ ũmenye, magĩkĩrĩra nganja atĩ mbeca iria cirakombwo nĩ thirikari citiraruta wĩra ũrĩa ciatanyĩtwo. To be able to deal with this issue of loans, for you to know what to do, we need a receipt. Okoa uchumi tunataka receipt. Tupate receipt, who took the loan, ilitumua lini,
na nani aliweka stamp. From there, we'll know what to do with our loans. We demand the World Bank and the International Monetary Fund, that is the IMF, to stop issuing more loans to Kenya. Kenyans are already overburdened with tax and cannot afford to pay more. NCCK nĩ endekithĩtie kũgĩa na ũthũrimi wa mahũthĩro ma kĩgĩna kĩrĩa Kenya marengagwo kĩrĩa gwaka nyũmba cia raithi, makiuga atĩ kũrĩ na ũhotekeku mũnene atĩ rĩu tabarĩra cia waki wa nyũmba cirahũthĩka kũhũra biacara nĩ itang'a. How much money has the government collected from the people of Kenya? Where is the money and what has been done with it? How many houses have been built and to whom have these houses been sold to? Wĩgiĩ wĩyandĩkithia wa aikia ya kura, NCCK yugĩte atĩ nĩ nginyagia kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC ĩtarĩrie matanya mayo ma kwenda kwandĩkithia andũ na njĩra ya gũthũrima maitho mao. Tũtiramenya nĩkĩ kĩratũma andũ mathingĩrĩrio kana maringĩrĩrio atĩ no kinya makorwo makĩoywo kĩũma kĩao kĩa ritho atĩ nĩgetha matuĩke nĩ andũ agĩrĩru a gũikia kura. Na tondũ watho nĩ ũheanĩte njĩra cia gũkorwo ikĩrũmĩrĩrwo, nĩ tũrenda kwĩhoya IEBC ĩrũgamie ũhoro ũcio wa kuoya andũ ciũma cia maitho. Ningĩ NCCK nĩ yũkĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ ĩrarekereria Kenya mathiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja makanyarirĩkĩre kũu, na kuuga atĩ kwaya gũkorwo kũrĩ na andũ maragunĩka thirikari-inĩ na thama ya andũ. Ũhoro ũcio wa gwĩtwara ciana citũ mabũrũri mau ma nanja na gũtirĩ ũteithio tũrona andũ aitũ ethĩ magĩtuĩka a kũgunĩka. Kwoguo ũhoro ũcio nĩ tũhoya thirikari ĩrore na njĩra ĩna kinyi mũno, na arĩa matwarĩtwo nĩ tũrahoya macokio bũrũri-inĩ witũ wa Kenya gũtarĩ na mĩhĩnga megwĩkĩrĩrwo, tondũ andũ aitũ nĩ makoretwo mena mathĩna maingĩ mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Ngatho Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro hanini na tũgĩthiaga na mbere. Nĩ wega ngorwo ngĩkũririkania nĩ tũgũkorwo na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited, kambuni ya wendia wa mĩgũnda. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora hihi mamwe ma maũndũ kana mahĩtia andũ arĩa mekaga rĩrĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgũra mĩgũnda, na no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka tabarĩra yao ya mwena wa Konza. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. Hihi tokorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu, ureke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie Rewards. Ũrabatara o download app ya Stahili, weke survey o nini, uheo data, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onakĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards.
Download Stahili app omothe wekera special code Kameme TV na hau otuguo na iheyota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff, and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here. Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Shege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ, na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Ngatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Mũingĩ taũni-inĩ ya Kagumo Kĩrĩnyaga nĩ ũcakaĩte kumana na gũcokereria gwa ciĩko cia wĩkinaĩ. Ikundi cia nyanake iria iragagia mũingĩ hamwe na kũhingithia biacara kĩa hinya. Kũringana na aikari aya arĩa matabanirie mũcemanio wa mwanya kũrĩ na nyanake 7 taũni-inĩ ĩno arĩa makuaga na nduthi hĩndĩ makoretwo marĩ gĩtango kũrĩo, magĩtigĩra kwaya gũcokereria gwa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩkĩ. Wainaina wa Kĩarie ena riboti ĩno makĩria. Mwena wa Kagumo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũkoretwo na wongereku wa wĩkinaĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩagagia mũingĩ na njĩra nene. Kũrũmĩrĩra thĩna ũyũ, atwarithia a nduthi na onjoria taũni-inĩ ya Kagumo nĩ manyitanĩire kwarĩria ndeto ĩno na ũrĩa ngĩhũranwo nayo, kũrĩa kũrĩ na gĩkundi kĩa nyanake 7 kĩa atwarithia a nduthi arĩa marakuruhanio na ndeto ĩno. Taũni ĩno ya Kagumo nĩ ĩmwe ya taũni iria cianagũmĩrwo nĩ tharĩkĩra ya gĩkundi gĩkĩre mũkana kĩa mũngĩkĩ, no makĩmatoria na gũcoka gwa ciĩko cia andũ gwĩtio mbeca kĩa hinya nĩ kũrehete hahũ. Ũhoro-inĩ wa kũhingithagia biacara cia andũ na gũticagĩra andũ mĩica. Na nĩ ngwenda kuga ũhoro-inĩ wa andũ aya kana andũ acio a nduthi makoretwo magĩticĩra andũ mĩica, tondũ twĩna andũ erĩ, ũmwe nĩ ahũrĩtwo nĩ ngurubu ĩyo ya andũ 7 akamunywo magego,
uria onge nake ni aticeirwo maica nakero wona thaka na andu acio ni ekweherio. Atwarithia a nduthi nĩ matetete nĩ ũici wa nduthi ciao na ekwĩrwo no andũ a gũkũ rĩu makĩhĩta kũng'ethanĩra nao na gũkĩrĩra honge cia ũgitĩri makĩria ceceni ya borithi ya Kagumo nĩ kwaga kũmarũmbũiya. Andũ athatũ kanana nĩ megũtũma Kagumo ĩthũke ĩcoke kũrĩa twatũraga na mũtĩraria wega bau nĩ mũgwĩtĩkĩra kũna thimũ ndĩrabũrĩrwo waba na thimũ ĩyo ndandero andũ acio tote mutira andu acio macoke o kwao baukite bega ndacoka ndero tunyitanĩire uko tunyitanĩire tuithuothe andu acio matikaburo no mathi kwao makuage andu na njobi nĩ manywe kwao. OCS wa ceceni ya borithi ya Kagumo Julius Kiprimo uria gwikinyĩtie mũcemanio ũyũ nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici oho akĩranĩra gũtigĩrĩra ciĩko ici nĩ ciauka nake mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ akĩũria mũingĩ kũheana ndũmĩrĩri kũrĩ maabitha borithi ciĩgiĩ kinaya ya watu wenye wanatembea bila number plates. Tafadhali, you are exposing yourself. Hata kama utakuwa kwamba huna maneno, you will never convince any enforcement officer kwamba you are not a criminal. Kwa nini wewe unatembea na motorbike without number plate? Number plate inaitwa primary key. Primary key hiyo number plate, namba haikuange na mtu mwingine. Hata ukitafuta Kenya mzima, it is only you. Ihinde nĩ Gĩtarĩ akĩranĩra gũtigĩra maabitha borithi arĩa magondeire wĩra-inĩ wao nĩ meherio gũkũ. Gũtirĩ na alternative ĩngĩ tiga gũcianĩka na tũtikũmanĩka atĩ o mitandao-inĩ, tũkũmanĩka kinya kwa Ministry ya Interior angorwo matirenda kũrutĩra andũ a Kirinyaga Central wĩra, mũndũ no athiĩ akaruta kũndũ kũngĩ, no tũtigwĩtĩkĩra borithi ikorwo ikĩangaica andũ aitũ nĩ ũndũ twangaicwo nĩ borithi na twangaicwo nĩ mĩkora tũgakiumĩrĩra kũ na andũ acio. I'm sure nĩ ngwaria na DCC gĩtũmi kĩrĩa arakanjire kũthiĩ ũmũthĩ gwĩka mũcemanio ũcio wa security nĩ gũkorwo kuma na recruitment ya kuoya borithi thĩinĩ wa Kĩrũgũya ona avota gwĩta andũ amavingĩrĩrie kũthiĩ handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Na rĩu ciumĩri makĩria ma magana matatũ kĩganda-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Gĩthũngũri mwena wa Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ irekereirio thutha wa kũgimara mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanagio nĩ athuri a kĩama mĩena ya Kahawa West, Ruiru na Juja magĩtongorio nĩ mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ athuri a kĩama nĩ mathing'ĩrĩirie rikari ya mwaka ũyũ rĩrĩa grade 9 ya mbere ta ũrĩa Wambui wa Icũgũ aratarĩria. Nĩ igongona rĩa kũrekereria ciumĩri iria irekereirie gũkĩrũka gĩkĩro kĩa wanake kĩganda-inĩ gĩa thukuru wa Gĩthũngũri Ruiru, igongona rĩrĩa rĩkũhumbĩtwo riri nĩ aciari hamwe na athuri a kĩama. Hĩndĩ igongona rĩrĩ ciumĩri ici nĩ itarĩirie momo ma mathomo marĩa marĩkĩtie gũthoma makĩria harĩ kũrũngĩrĩria mĩtugo yao. Ningĩ nĩ maugĩte rũthiomi rwa Gĩkũyũ nĩ rũkoretwo rũkĩmaritũhĩra kwaria, rĩu makĩũria aciari ao kũnyita itemi harĩ gũtigĩrĩra nĩ mekĩrĩra kũmabundithia kwaria na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Kini maũndũ marĩa thomete gũkũ nĩ maingĩ mũno, makĩrĩte maũndũ marĩa thomete maica makwa mothe. Rĩu gũkũ njũmĩtwo maũndũ batiĩ gwĩka ta mwanake Mũgĩkũyũ tondũ ona gũkĩrĩ ũguo aciari nĩ matũgĩrĩtie wĩrutĩri wa athuri a kĩama makiuga ciana ciao nĩ iroretwo wega na matirathutũkania ona arĩa marĩ na mawathe matiganĩte na oho kũheo mataro marũngĩrĩru. Kĩndũ kĩngĩ kĩangenia nĩ ta mũciari nĩ ũrĩa gwatarĩrio maũndũ marĩa makoretwo magĩthoma, tondũ nĩ gũkoretwo rĩmwe na andũ maratheremia ũhoro atĩ ciana ciatwarwo kũrĩ athuri igathomithio maũndũ makũrũ, maũndũ ma ũndũire wa ũtene, maũndũ matarekĩka ũmũthĩ na maũndũ mategũteithia mĩtũrĩre yao. Aciari nĩ moigwo maũndũ marĩa ciana ciathoma, githĩ ti maũndũ mena ũteithio? No ũkiuga nĩ gũte. Ũguo niĩ njĩtĩkĩtie ciana iria irarĩ kĩganda gũkũ
cikuma guku na ciuma guku ire na uge munene makiria gukira iria irare kundu gutari gwa thuri. Mwene wake Muthamaki Thiong'o wa Gitau ni atugiritie rika ria mwaka uyu ria grade 9 ya mbere kuona niyo marari a mbere gwikarira kigeranio kia mbere kia grade 9. Ciana citu to ni cio iraruire mbere na ireka kigerio gitu kia grade 9 tugita grade 9 ya mbere na kwoguo undu ucio niguo tuonete na nä rĩtwa rĩraiguo nginya nĩ andũ othe makaigua nĩ rĩtwa rĩagĩrĩru na rĩagĩrĩire kũhũthĩrwo nĩ ciana citũ. Ciana ici citũ ciauma ng'ima ona gũtirĩ ona ũmwe wakorwo mũrwaru. Nĩ ũrĩtie aciari gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtigĩrĩra ciana ciao nĩciathomithio rũthiomi rwa Gĩkũyũ ona gũtuĩka thiomi iria ingĩ irĩ na bata. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Na gĩkundi kĩa arutani a JSS kaunti-inĩ cia Kiambu na Laikipia nĩ mareganĩte na ikinya rĩa thirikari rĩa kũmongerera kandarathi ĩngĩ ya ihinda rĩa mwaka ũmwe, makiuga ikinya rĩrĩ nĩ mũgarũ na ũrĩa maiguithanĩirie mandĩkwo wĩra wa gũtũũra. Arutani aya nĩ morĩtie thirikari ĩhingie mendekithia mao ta ũrĩa yeranĩire, kwaga ũguo maige mĩro yao thĩ. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti makĩria. Thirikari nĩ yũkĩrĩirwo na njĩra nene nĩ gĩkundi kĩa arutani a thukuru cia JSS kuma kaunti-inĩ cia Kiambu na Laikipia nĩ kwaga kũmahingĩria ũiguano ũrĩa maiguithanĩirie wa kwandĩkwo wĩra na kandarathi cia gũtũũra. Gĩkundi kĩa arutani aya kuma mwena wa Nyahururu nĩ maugĩte thirikari ĩrenda kũmakungĩria wara na gwĩka mũgarũ na ũiguano wao, amu ĩrenda marute wĩra na kandarathi ya ihinda rĩa mwaka ũngĩ ũmwe. Because of the pronunciation and the remarks that was being made by our able president, I was worried that the same president who prioritizes education is the same president who is coming up to punch in turns. Na tutingĩri new contract tondu nginya marũa maitũ na mandĩkĩtwo in bold atĩ nĩ mwaka ũmwe peke yake, na kuma hau ũguo tũkorwo tũkĩdisobey the court order, and we are country that follows the regulation and the what you call the rule of law, and we not allow that one. Tutigwĩtĩkĩra. Arutani aya arĩa matarĩirie kĩgirĩko kĩao gĩa kũremwo nĩ gũkinyanĩria mabataro mao kũrũmĩrĩra mĩcara ya igoto nĩ maugĩte wona thirikari yaga gũkinyanĩria ũiguano wao no makaiga mĩro yao thĩ. At this moment we are receiving 17,000. 17,000 is a big joke for a teacher who went through education, who went through a degree. Mĩario ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ ya memba kĩama gĩa KUPPET makiuga thirikari noyo ĩngĩnina mathenya ma wagi wa arutani. Ũguo no njũrie thirikari no itũ rehe bilioni iria yeranĩire thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ, bilioni 20 iria thirikari yaugire ciĩho ciũke na nigetha arimũ aitũ othe arĩa mararĩ intern mwaka ũmwe mahote kwandĩkwo ta PNP. Thirikari ĩno twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ ĩtũmagĩra bilioni 1 o mũthenya kũbanga maũndũ ma siasa, na arutani aya mararikoya bilioni 5 only makue confirmed on permanent and pensionable term. Koguo ithe tũradimandi thirikari ĩno ĩtigane na kũbanga siasa thikũ 5 tu. Nao aruna ao kuma kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa marĩ na kĩrĩro o ta gĩkĩ nĩ maikĩtie rĩendekithia rĩa arutwo a JSS kwahũranio kuma thukuru-inĩ cia mũthingi nĩguo kũgacĩrithĩria arutwo aya gĩthomo na njĩra igwete, hamwe na kũhe arutani mweke wa kũramata gĩthomo kĩao na gĩkĩro kĩa igũrũ. Arutani aya nĩ makaire thirikari ĩmategere matũ na ĩmahingĩrie ũiguano wao na rua ta ũrĩa kwahotekeka. Okorwo gũtirĩ confirmation hatirĩ kĩrathi tũrathi. Nĩtwĩtĩkĩrĩte nĩirutĩte mwaka mũgima, no mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kũhinyĩrĩrio kaima na nginya ũkamũraga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na ngatho mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩtũkũhũmũka oro hanini, no wona twacokereria ririkana ũrĩa ngũkwĩrĩte hau gabere, nĩtũgũcokereria na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda Golden Dream Land and Properties Limited, Fred Kahũra, nĩ arĩkĩtie gwĩkinya tũkorwo tũkĩrung'a ciĩgiĩ tabarĩra iria menacio, mamwe ma mahĩtia marĩa andũ mekaga hĩndĩ ĩrĩa maragũra mĩgũnda.
na oho tabarĩra iria mena cio kwa ihinda rĩrĩ mwena wa Konza koguo thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Dear Santa, all I want this holiday is special family time. Whenever you come around family, you can find love. To go on an adventure. Tickets to every game. Some giggles. Now you are in the spirit. And a puppy. All you want to see is on DSTV. Buy a DSTV decoder for only 850 Kenya shillings. Dial *423# or use the My DSTV app to get the offer. The Unclaimed Financial Assets Authority na Kameme FM nimaragwetera road show matũra-inĩ matiganĩte nĩ ũkeyumĩria ũmenye maingĩ megie ũrĩa ũngĩkinyĩra indo ciaku iria ciũrĩte. Wednesday tarĩki 19 November mũgithi ũkambĩrĩria matũra ma Kĩrigiti, Kiambu Town, Nduberi, Ting'ang'a, Ikino, Gĩthũngũri, Kwa Maiko, Oaklands, Gatũndũ, Mang'u, Ngoingwa na Thika Town. Nĩ ũgacanjamũrwo nĩ Syke Simba Jr. na MC Casper. The Unclaimed Financial Assets Authority UFAA. Receive, safeguard, reunite. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here? Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Ngatho muno makiria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ nĩ wega kwa ihinda rĩrĩ tũrike thĩinĩ wa ndereti itũ. Mũgeni wakwa nĩ akorwo agĩkinyia Fred Kahura ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited, kambuni ya wendia wa mĩgũnda. Fred, ũhoro waku? Ina uru kuma rĩrĩa twĩrĩgaine kuma kwĩrĩgana mothe no koretwo ũrĩ mwega ona akĩrĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Amen. Atwaranĩte na ithuĩ ikinya gwa ikinya ona ikĩro citiganĩte nĩ mũhoro wĩgiĩ gũkorwo mũgĩtigana na gũcoka kwĩrĩgana rĩ nĩ totha cia Ngai. Thaa ici ti ũrĩa tugaga atĩ rĩu no nginya tũreria ũhoro wĩgiĩ twĩ thaa-inĩ cia Ngai na twakĩgatha Ngai ona nĩ ũndũ Ngai gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Kameme TV kũhe mweke ũyũ nĩ tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na eroreri arĩa maranyihia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩgetha korwo magĩtaũkwo atĩ ona angĩkorwo matukũ nĩ mathiangu rĩ marĩ ona mweke rĩngĩ na no makorwo mena ihinda rĩngĩ na gũkorwo makĩhota gũkorwo makĩigithia na makorwo magĩcenjia to mĩtũrĩre yao ona mĩtũrĩre ya njiarwa ciao, tondũ maũndũ maingĩ marĩa manonekana nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anenda gũkorwo agĩka ũndũ agĩcoka agekora arĩ hihi for example nĩ agĩte mbeca icio nĩ cianyuire kagera kana cigĩkorwo cikĩũra kana cigĩkorwo agĩkorwo ũndũ-inĩ atangĩhota kwĩruta. No kĩndũ kĩrĩa gĩa bata nĩ atĩ tũkĩte ha kũmũririkania atĩ
mutingite mwihoko na muti ndugithundukaga ringi ona ukoreke gutemwo ri ni uthundukaga ringi kirigi ya bata ni ati we keep the spirit and we keep the high hopes ati tuko tukiwa atiri no ginya nyone kana nyone and that has been my spirit actually and also my tagline ne nyone kana nyone ti nyone kana jage asa ne nyone kana nyone. Okay, thank you mwana makiria Fred. Na kaingĩ ni ukoretwo ukiririkania mwirĩrĩrio horo wĩgiĩ gwĩka due diligence kana uthuthuria wa kũigana mbere ya aigithĩtie ona kambuni yanyu na nĩ ũraririkana hau gabere ngwĩciria wiki igĩrĩ hĩtũku nĩ watarĩirie maũndũ matiganĩte ikinya kwa ikinya maũndũ marĩa abatie gukorwo agĩka. No Fred ni ugukorwo gĩtũtarĩria tabarĩra iria mwena cio tũgĩthiaga na mbere kũrĩa mwena wa Konza no hena ũndũ ingĩenda ũkorwo ũgĩtarĩria na kinyi mũno tondũ andũ aingĩ nĩgetha mekore haceke nĩ ũndũ wa mahĩtia marĩa makoragwo magĩka. Tũtarĩrie mamwe ma maũndũ marĩa mangĩtũma mũndũ ekore haceke agĩkungio wara nĩ maũndũ marĩkũ kwabatie gukorwo akĩrora na some of the mistakes andũ makoragwo magĩka mũtaratara-inĩ ũyũ. Okay. Thank you muno mũmbi wa Chege na thank you muno mũroreri wa Kameme TV wale hothe wakorwo gĩtũrera gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja wa itoka cia bũrũri arĩa mekurea tuge for example arĩa mekurea mũno wa UAE that is common Dubai Sharjah Jumeirah arĩa mekurea mũno wa Abu Dhabi arĩa mekurea mũno wa US arĩa mekurea mũno wa UK na kũndũ guothe kana moko magĩtũra arĩa me matũra-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ especially andũ akũrĩa mũno wa Nyeri andũ akũrĩa mũno wa Laikipia andũ akũrĩa mũno wa Nyandarua andũ akũrĩa mũno wa Naroko nĩ mũrona kũndũ kũingĩ mũno andũ akũrĩa mũno wa Nakuru. The feedback is awesome. Ndĩmacokerie ngatho ndoe mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho ndo gwĩtĩkĩra gutune na kunyitana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na tukorwo tukiũhĩgania tukorwo tukimenya atĩ ona angĩkorwo hihi nĩ kwagire mahĩtia no tũhote kũmarũnga tondũ nĩkĩo tũrĩ hana ithuĩ tũmũteithĩrĩrie gũkorwo tukĩrũnga ithuothe tukĩrũnga mahĩtia macio tondũ tutige kũblamana atĩ tigane tuoe mahĩtia macio collectively tucoke tuge atĩ nĩ tũkũheana mweke na nĩkĩo kambuni ya Golden Dream yũkĩte hana yo tũkorwo tũkĩheana mweke ndicĩnjĩte rĩtwa na tũgũ mũmbi wa Chege akorwo akiuga tagwo Fred Kahũra na ndĩrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ĩrĩkorwo kũrĩa mwena wa Ruiru BD House gorofa ya gatatũ. Mahĩtia marĩa hihi andũ manekora magĩkungio wara wa mbere nĩ mũndũ kwĩgino kaũndũ kana mũndũ akona kaũndũ kũu nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũria akona ai anga ndikũria agakora hatirĩ baconi ai toko nĩ megwĩkĩra mũndũ ũcio akona atĩrĩrĩ andũ anga nĩ manduta haha mandũra mũgũnda akaiga atĩrĩrĩ nĩ ngũra kũgũra na tha no na tha icio atĩrĩu ndĩkĩgũra mũgũnda Fred Kahũra ndakae kũrarĩra reke ngwĩre thĩinĩ wa ũndũ ũcio rĩ ũgĩkora kana mũrũri agĩkora agĩte mbeca ciake na agĩkungio wara na mbeca ciake cikĩnyua kagera nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ marĩ igoti-inĩ kana nĩ kũrĩ andũ nginya maigire rĩu ngũcoka ndĩgĩke atĩa tondũ ndĩrĩ na hinya ũcio wa kũhota gũkorwo akĩrũmĩra indo icio kana mbeca icio no rĩrĩ mũmbi wa Chege nĩ itemi ritũ ithuothe hati hari tugate itemi rĩa Fred Kahũra nyika hari tugate itemi rĩa Golden Dream nyika hari tutigate itemi rĩa mũigithia arĩ nyika nĩ itemi ritũ ithuothe tunyitane tukorwo tukithaĩrĩra na tukorwo tukĩrigita mũmbi wa Chege ũndũ ũrĩa hihi mũndũ kana mahĩtia marĩa mangĩ manene mũno angĩka rĩ nĩ gũthaĩrĩra kĩronda he handũ hakinyaga mahira makahihinyanĩrio na mũigua tondu ungira kuhinyanĩria mahira marĩ na mũigua ũrĩthiĩ tetanasi ũkamundwo cindano ũgacoka ũgakora kĩronda kĩrĩa no kĩratura na kĩronda kĩrĩa no kĩrarehe thĩna na ũkoraga wambie kũgĩa wĩimbo ũguo noguo nginya ũhoro wĩgiĩ thabarĩ ya mũndũ ũkorwo akĩigithia ĩkoragwo na wĩimbo ũyũ rĩ tũgĩtara wĩimbo kana tũgĩtara rĩrĩa twarega kũhonia kĩronda kana rĩrĩa twarega kũhinyanĩria mahira na mũigua rĩ ndĩramina atĩa mũmbi wa Chege njethaũre na njĩra njega njuge atĩrĩrĩ atĩ haha nĩho ũkoraga mũndũ arakoma akahoka akaririkana ira nĩ araigithirie agacoka ambia kũririkana maũndũ marĩa mekĩkire hau gabere mũndũ ũcio ũkoraga ambia gũkoma gĩthũri kĩega usingizi wa mang'amu yo toro wa kwahũka ũkũigua mũndũ ũkoraga for example ihinda rĩrĩ mbona thĩrĩa akorwo ikĩhe andũ muthuri arĩria mutumia ũthiĩ akaigithia acoka ningĩ agekora kana mwaka mũthiru kana mĩaka ĩrĩ mũthiru
moire to fesa to saving tuothe kana to bonathi mathi ukoro makiigithia tukinyua kagera umenye bonathi igwetagwo igua muthuri kana mutumia ni terenda kura ari gitanda-ini uragitire niki mundu tikwenda ni undu wa riri tondu mundu ucio riri aririkana onere tukugweta horo igie mugunda aririkana gathabari karia na aririkana hathereria thiete aririkana kironda kiria ki ngoro-ini reke ngwire nona uhoro wigie uguri na wendi wa migunda nona mbeca ciginywa kagera cikoragwo cihana uhoro wigie relationship heartbreak ni undu umwe nona mwana kana mwiritu eigiete ni akwenda kuhika agacoka agakora kada ndebangite wandire na bata na kihiko uguo niguo uhoro wigie migunda ukoragwo hana ni undu ki tondu uyu ni undu mundu akorwo ekirite meciria na ngoro hau mundu agithie kugura mugunda ginya andu makiuhana mwanake auha muiretu ni undu ukoragwo meciria-ini na ni undu drivergo ni riri thini wa mwiri wa mundu ri he gaburudi keho gatamenyekaga uria gatuka driverga mundu gako drivethagia maundu-ini ugekora maundu-ini uratonya uguo urathi uthiete uguo ugakora maundu mau ni marahanika no guo ginya gaburudi kau gakorwo gagiku direct hindi iria urakorwo ukiaria uhoro wigie gukorwo ukiigithia tondu umenye wambaga ugaikara thi ugacora ugaikara thi ukaira tere meciria na ngoro ati ni ngunda twitikanirie ni tuguthie kuigithia yes kure mwana wa Konza kure mwana wa Makutano kure mwana wa Matu kure mwana wa Ikatini okugatire mbeca icio ndiraigwo cikendio ri ni mbeca ni nguhota gukorwo ngihota ku manage either ngure cash kana ngure kahora umenye haha gatagati-ini ri ihitie rimwe ringionekana ri mundu ucio agacoka ekore ari hatika-ini ya gutura eriraga niki giatumire aigithie na mahitia maria ekire manene ri one ni aregire guthuthuria no uramwenderie mugunda tariu Golden Dream Land and Properties Limited tori horo wigie ukungwiri wa miaka 5 kuma riria twambiririe kambuni ya Golden Dream na kuma riria twahingurire mirango ya kambuni ya Golden Dream kure mwana wa Ruiro BD House gorofa ya gatatu twathoma building twathoma floor turio hau no tukoretwo kuo ngai atwarnite hamwe na ithuĩ kwa ihinda ria miaka 5 mubi wa cege ihinda ria miaka 5 ti miaka oro uguo ti miaka mihuthu actually mungirora mwana wa miaka 5 ri mbucuri ri ekagire na mwaka wa mbere tugo rekire ihinda riri niguo thogithi ri ekagire mwaka wa mbere tugo rekire ihinda riri kiratu kiri ekagire mwaka wa mbere tugo rekire ihinda riri kamufuto kari ekagire mwaka wa mbere tugo rekire ihinda riri actually omenye ginya ayokinye miaka 5 ri omenye he nguo ciguragwo cia mwana ciko tuciga unisex no ikira mwana wa kairetu kana mwana wa kahe riu ni ukoraga atiri riu ni ambite guthaurĩrwo aikona wa kahe ekirwo mibuto ya kahe aikona wa kairetu ekirwo mibuto ya kairetu koguo aikona ithogi tundu ginya aikona iratu koguo ri mundu ucio kana kambuni yo ni yumite maundu-ini maria mangituma ikorwo igitendera na ikorwo ikigwa gicoro-ini ya ukorwo hihi no ikorwo igitungana maundu mangi mihaka ndoro tondu ithuĩ ginya hau tukinyite ruteyoneire guti undu mugani tha icio gituma na igoti ati ru tuigwe ati ehe kurathire ni amu tuingirire kire gitume tuko tukihanda ri getutongoretie ri tuingirire tu very sober tukimenya tagatiriri ati andu ni agurarie na gutiri kindu kiega ta kumenya thina wa andu hari uri na gutiri kindu kiega ta kumenya haria mburi yaterire muriha gutiri kindu kiega ta kumenya ati andu aya mathina maria matunganite na muri ni ngwenda guka ndirute njuge atiri ati mathina ma no tumakinyie mwisho ndikoretwo ithabari huthu tondu watunga na mundu mugurarie mundu gwikara thi mucokani agakura atiri kanyambe ndimurore mwaka umwe agitura miaka 2 agitura miaka 3 andu anga ni mehandaga agitura miaka 4 miaka 5 ri ni arikia kuinikirira njuri atiri mugithi atiriri ona ikohe mahitia mahanikire ri tukoretwo ho and you see history ni jajagi nona ginya ria guguthio kambini koraga tiriri we no wathondekire bara na we ni kie mutekire undu fulani tondu andu mafoka andu ni menda kurora riri mundu ucio umite ko mundu ucio hau aimite ri hahana atia na hihi ri ni maundu mariko matumite akorwo akihota kuhotana ithui tutakambuni Golden Dream ri uhotani witu ni ukorwo ati kiria twirira mwiroreri athi ground nikyo akoraga wakeri kiria ona athi kiria tomure ati muco horo egwaterera title deed yake ucio ni gukoragwo ihotani Fred taririkania mwiroreri namba mbere ya twikiritie oro hanini tu githiaga na mbere muroreri wa Kameme TV namba itu yathi mikoragwo ihuthu muno ni 0718 004455 0718 004455 kana 0726 004455 0726 004455
55 miandikege hau nigetha tugicokereria ri tukimenyere ni kuhi micro makenda iria tukinacio nigetha makorwo makiambi kuigithia. Okay, thengi muno makiria Fred Kahura. Reke tuhumuke oro hanini ni turacokereria na murugamiriri munene wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gatha muno makiria ni guthii na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ twina mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya wendia wa mĩgũnda Golden Dream Land and Properties Limited Fred Kahura nĩ warathiĩ na mbere gũtũtarĩria maũndũ maingĩ megimainie na kũigithia ũgũri wa mĩgũnda na maũndũ marĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora we wita mũigithia. Fred, nĩ ngatho nĩ gũthii na mbere gwikarania hamwe na ithuĩ. Nĩtũramenya mwĩna tabarĩra itiganĩte no kwa ihinda rĩrĩ nĩ ingĩenda ũkorwo ũgĩtarĩria mwĩrori ũhoro wĩgiĩ tabarĩra iria mwĩna cio kũrĩa mwĩna wa Konza. Konza nĩ kũndũ gukoretwo gukiguciriria muingi muno makiria ugitaragĩria tabarĩra iria mwĩna cio nĩ wega ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩkĩ kĩratũma kũndũ gũkũ kũgucĩrĩrie aigithia na njĩra nene ũguo. Thengio mũmbi wa cege nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu na njoe mweke oro rĩngĩ njokerie eroreri a Kameme TV ngatho cia mwanya mũno kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina nĩ ngatho nĩ ũndũ kĩ mũmbi wa cege tondũ twaniria tukiuga twina mugunda wa kũrĩa mwena wa Konza na nĩ kũrĩ mũigire atĩrĩ niĩ ndigweterera mweri 22 rĩrĩa mũkahingũra nĩ ngwenda gũthiĩ Saturday o ĩno ngeyonere ground ũrĩa hana tene tondũ aya nĩ reke ngwire makĩtwĩtĩkia na makuga atĩrĩ reke rĩu thiĩ ngone ona ndigweterera hĩndĩ ĩyo marahingũra reke ngeyonere mũcere ũtanahwa maĩ nĩgetha ĩkorwo kwambĩrĩria thabarĩ twambanĩrie nao tene koguo ndĩmũcokerie ngatho inyuothe mweyumĩririe mũthenya wa Saturday mũkiuga nĩ mũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Konza na rĩu kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited nĩ tũhingũrĩte mĩrango na tũkahingũra thome wa Konza Ridge Gardens kũrĩa mwena wa Konza City na kũndũ gũkũ rĩ nĩ kwega mũno tondũ mũmbi wa cege itũmi iria itũmaga mũndũ akorwo akĩigithia rĩ nĩ itũmi citiganĩte na ndĩciarĩrĩagia haha he mũthuri baba tũkoragwo nake kũrĩa etagwo bwana Kagonda etagwo Mr. Edward Kagonda nĩwe chairman witũ rĩ twaragia kanjĩra atĩrĩrĩ atĩ matukũ mathiangu rĩ ona umenye horo igi development ri ndwagweta gute hindire horo igi uri ogwetagwo muno horo igi infrastructure horo igi maundu mariku maundu magoka maundu tugwika na maundu maratuma nginya andu are meranire makorwo mena ka pressure ri umenye hindi yo gutia korogwo hindi yo maguraga migunda magitanyaga hihi gwa ona matio kana ni makana tima no riri aganjiraga atiriri na agithikio hare hore ndiramenya niratwirora my chairman Mr. Edward Kagonda ajiraga atiriri ati morio hari wikaraga ukikagia tumaithoi na hari ukuthi gucariria nduri umucaririe handu umenye onawe no hota guikara and twita Golden Dream ri kiu nikio kiuri kireto ba gucokeria if for example
mubi wa shege nie ndero atafarira hoino umuthi ndina family yakwa ni family nini ndira guthina mbere no horo igiureri no menye mahindire maria tutukire horo igi tutirora ta horo igi mabura ni kuri andu matangihota gukungwira mabura na njira njega na tondu ariri wa haria maumite na kiro kiria manarira ni undu wo hinyaru wa kuria maumite tondu kuria tumite ri no na kuria tumite gutire wa ndanduku wa mugunda no menye the funny thing ri mugunda no gutongererekaga ground actually mugunda no kunyihonyiha mugunda no kunyihonyihaga na thithi gutituraga horo igi maika maria twara gihoro waguo nikio ithue tuhuthitie tondu migunda ugafere waigua ni itonga ati milioni 1 ukaigua muthuri ucio uragurire we ukaigua ndu othe metigire makamaka muno makarigotire he undu ucio no uhanike no ukaigua undu ucio andu maikaraga mari keherinĩ no ni tutakambune Golden Dream ni tuka tuhuthitie undu nikio tumaheire Konza Ridge Gardens na ino ithini wa Mombasa Road na reke njuge ha niho twina Konza Technopolis kuna IT center niko kuna research center kuna universities kundu guku no tutiragie kindu gigoka I wish mwigithia I wish mwiroreri no acere kuhindereri eonere umenye ithue tu hau Konza gate ni Konza ndaika 10 iyo ni tutaka town ya Malili hau town ni ya Malili ri niho ugutungana na town ikurite na njira njega muno tondu umenye mundu ucio urenda guthamira family yake hauri no wende gutwarithia muturire wake na mbere thitugo ko akenda gutwarithia muturire wake na mbere ri egucoka akore atiriri he handu haha ri ni hega no hote kwambiria biashara no kiona uria Konza kihana mundu ucio akenda kwambiria biashara yake ri auge atiriri haha ri no njira kuiga hardware actually reke gondo mo mubi wa shege mundu wina riciria riothe ria biashara na haria ari guku thini wa Nairobi ni araigwo ni hatekirwo muno ni araigwo maundu competition iguru muno ni athi ha o town ni Amariri ahingwe na mbiri biashara yake actually kidu biashara ta hardware it shall do very well na biashara igio yothe tondu nirio rerege biashara thini wa handu haha ni hega ni kwithio tucaragia handu mundu angihota gutwarithia muturire wake na mbere hau na mundu uyu turawendia introductory price ya 599,000 ngiri magana matano manete na mundu wothe kuhora thimu na ya 0718 004455 kana 0726 004455 0718 004455 kana 0726 004455 auge ahe offer yotuko omuthi na mundu wothe ukuhota kuonekana muthenya wa Saturday Saturday no nigo twina mega site visit mega open day haha niho mundu wothe gakinya Beacon ya Monoria na gakinya Beacon ya Monoyo aria mathire muthenya wa Saturday ni makorire mugunda ucio ni hindi urambire kuirigwo njuge atiriri Saturday magithire expectation yao kana nike magakora thini wa mugunda number 1 ni magakora kundu kwina neighbors number 2 ni magakora kundu mundu angihota gutwarithia muturo wake na mbere number 3 ni magakora mugunda muirige number 4 ni magakora mugunda fully Beacon number 5 ni magakora mugunda beyond their expectation guru ndo mubi wa shege ni re wari na mundu thimu-ini ugacokeriria mundu ucio korwo mwacemania taru he thimu tuhuraga ukaigua kamundu gagucokerire hare thiini ukaigua he mundu ucio ni ani savu no nyende gucemania nake okay no igua kwiriria no igua matanya ma mundu ucio kaigua he no nyende kwiriria kana nyende gucemania nake mwe was the expectation iyo ri actually nigwira andu mamige wega tondu muthenya wa Saturday oneko makamaka tondu ki tondu tuhariririe mugunda uyu tutaukitwa atiri ati ni kuri mundu wi haria mucie in my own research no na family nyingi si street family ni tondu umenye ithue thini wa maundu maria twikaga ri gucokia guoko to the community giving back to the society ri ni tuko tugifeed ciana cia street children or hamwe na micie ya ciana cia ngoriai na ciana cia ndigwa tuthia gucera the children's homes ni tuthia gucera o hamwe na nginya micie ya andu akuru tuthia kumacera tondu andu aya ri mari hau ni ithue tutuike kirathimo kurio na nigetha riri tuhote gukorwo tukimatuka tondu nake Ngai no tutugite njuge atiriri tuguthie gukorwo tukihana irio ri ni njoete nuti na ni njoyaga nuti ngamathikiriri ngamuri atiriri we umire kwanyu niki I will surprise you today 80% ya street families iria ci street-ini
street yothe oku Nairobi kure mono wa Thika kure mono wa Nyeri in street migwete haria akoragwo hena family hena street children wa family ri 80% ri maimite ko ni undu wa kindu gitagwo mugunda aciari magikora matariho ciana iria cigikora moko-ini ma mama we na maithe wa mao uigua baba mukuru kana baba munini makiro guku thoguo ndari kindu atumia magikora mari atumia ndigwa atumia mekora mari atumia ndigwa ri magikora atiriri ati makiro atiriri no gutwarike kuhurukia muthuri guo umenye guku ndukenjorwo mbue umagara ni undu ki awigua atiriri guku gutiri kindu muthuri waku angigayo kana mungigaya mutumia ucio ri akauma ari na ruo akoya twana twake twiri akoya twana twake tutatu akoya kana yake kamwe akaumagara athie gucaria wa ndanduku ri akuga atiri ni ndaumagara nyone kana nyone. Number 2 mutumia ucio agekira spirit atiri ati ni ndikuyuraga kana ndikoro ginina family iria uroko ngika ri ngumagara ni thie kare mangagwa mutumia ucio ri akoroke na kamwekere nake nikio turamuthaitira ona kamweke tukamwira atiri ithuĩ na ithuĩ ri twakuhe handu ungihota gutwarithia ciana ici uhote gucirera na rĩera rĩega na cihote guthii na mbere na gĩthomo gĩacio na cikorwo cirĩ kũndũ kwao ciume kũrĩa mwana tanya ukorwo mwena igai muthie kwanyu na umenye rĩrĩa ũgũthamirie rĩrĩa ũkũgĩa kĩndũ gĩaku ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ wa bata mũno na ũndũ wa gũkorwo ũgĩkenera to kũu Ndege Konza Ridge Gardens ni muthenya wa Saturday na turamende 599,000 if Konza Ridge Gardens is not tio mugunda waku ri twina Ushindi Gardens TV ni yaku na mugunda turayendia 830,000 inclusive of title deed na mugunda within wa makutano mamo turawita Ushindi Gardens makutano mamoya mita 300 kuma farafaraine ya farafaraine ya Keno Marua Dual Carriage muthiri okaine ucio mita 300 830,000 inclusive of title deed. If that is not your project also twina kore mwana wa Matu Ekatini Gardens area turendia kana tuigira Matu Ekatini ri twina Success Gardens. The Success Gardens okumona makutano kadeka nina makutano makutano Success Gardens ri turamede 780,000 giri magana mugwanja mamirongo inana inclusive of title deed na goko ndaiga kwena motungata mothe kwena maundu mothe maria mundu arora akigura mugunda kwena maundu mau mothe migunda no itu ni twirigite tugekira gate na already andu ni mabiti gukorwo magikara kundu kumu. If that is not also your project tuna project igikore mwana wa Matu Ekatini Amani Gardens phase 3 area mobi wa shaka already 180,000 giriganere mo ya 80 inclusive of title deed. Urafatana gwika atia utore namba ya thimu ya 0718 004455 0718 004455 kana 0726 004455 na tutiri hagia gutwara site visit. Site visit cito ni free. Thegi muno makiria kahura kiugo kia mwisho seconds that mbere ya negeto ni mundu gwitwo Jackso seconds that ukigira mururi witu kiria na hihi kiugo kuri uria wina ngaja o ciothe kana o yothe igie tafarira iria mwina cio hihi urigio ni atiri thengi muno mumbi wa cagene ndo kahinda ku wakoroke thengi muno murori wa Kameme TV ni undu wa gwatura o hare hothe akoro gitura wiku gwaku mucio mukinyihia hwae na ndauga ati namba ino namba ya 0718004455 giathe cikurere me office makwa makimia mukira to tugota kuhinya maundu mothe haha ndi muri atiriri we uraigua hi ungigwe na nganja uka ground wiyonere tondu wiyonere atiriri maundu mau kana mbica icio ndona hau ri ni graphics kana ni uhoro wa ma uka tondu umenye ndugaye gukora mahitini matiri ndagurire TV ni no kuona tu ndonire uka uturute mahitia utire atiri ni ndronire kwina gate ndronire kwina bacon ndronire kwina ikari mariko uka uturite hau ground ni kundi mucokerie ngatho inyothe muranire hamwe na ithui inyo muroka gwito office ni ona muthenya wa rucio tumwira atiri onongera gutwara muthenya wa rucio we are available for you. Urafata gutuhura namba ya thimu ya 0718 004455 aria kore mwana wa Konza Ridge Gardens Saturday no 22nd November 2025 we shall be having mega open day at Konza Ridge Gardens mwana wa Mombasa Road. Gaucia mwanya muno ndibodi thirio tuko mwega utuko wa kirathimo ngaienda
tucemanie kiumia giukite. Thengiũ mũno makĩria Fred Kahura nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Asante sana, he kaũndũ uga wone kana wone ũkiumagara, wone kana wone, kaũndũ kega mũno makĩria. Thengiũ inyuothe mwakorwo mũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu ndereti ĩno twakorwo nayo na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited Fred Kahura. Nginyagia kiumia giũkĩte, Ngai atũkinyanĩria mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko Auma Wangui wa Mwangi, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.